kidogo, chukua mikono yako. Yeah. Hola karo hegamo. Ibe tohana tateso. I choose to pray. Bwana asifiwe. Na tuambiririe githomo gitu kia muthenya wa umuthi na kuina rwimbo Yesu turathime. Bwana asifiwe. Na tuambiririe Yesu turathime tukihoya riu tumaida riri nitweke itheru tuhero waku ngoro-inĩ citũ atũingatagĩre watho wa Saitani
tondu wa maundu macio we Ngai witu ni tugucokeria ngatho ona tugagukumia ritwa riaku riria riagiriire kugocwo muno. Ni twagucikugatha Mwathani rucini ruru thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ni wega ni tondu wa gutwenda, ni wega ni tondu wa gutukiria rucini Jehova, na riu ugaturehe thiini wa nyumba yaku tukiambiriria githomo kia umuthi twetia presence yaku itwarane na ithu tukiambiriria tugithii na mbere na ritua kurikia rathima au mewe gikaro giki na ria matakinyite Jehova utuike wa kumarathima na twahoya ututikite ni wa tuigua wega-ini waku rwa mundu Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Praise and worship team. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Tuhurire wega tuinire Mwathani. Tuhurire heithuothe wega tuinire Mwathani. Bwana
Yeah.
Igor
mwathani niguo taumbura na tunua twitu rucini rwa umuthi ati gutire ngai ungi uhana tawe mwathani we ndungirikithanika na kindu ona kana mundu ona kana undu uriku Jehova we oturaga we ngai no turite we ngai we otombirwo ni mundu we utuire ota uria utuire Jehova wari kuo kiambiriria kia mahinda we niwe utuire na we niwe ugoka Jehova niwe twambararia kiroko giki kia umuthi niwe twanenehia iguru muno makiria ngai twanyitana na thuri 28 ngai ona ciumbenya ciri muoyo makerubi na maserafe Jehova ngai ni makoina magirira mwathani makigoithagia thombe ciao thi mwathani muthenya na utuko makigoga guthera we mutheru ngai ni twaraha utheru waku ngai ni twaraha hinya waku muthamaki munene kuona ati Jehova ngai niwe twarahurire rucini rwa umuthi na watuhe kanya ngai gaguka mwathani nyumba-ini yaku watwamurania na guthie ukirine Jehova watwamurania na itanda cia thibitari mwathani watwamurania na kugandira micii Jehova watwamurania na njera na korokoro mwathani ona watwamurania na cioho nyingi ngai inyitite andu aitu mwathani ngai witu tutikwagiriire gukira acio othe mwathani magikorwo makigerera maundu mau mothe Jehova ngai maragerera nitwagutia na nitwakwambararia kigongona kia matu-ini ni wega Jehova ngai ni tondu na wiki yothe yahituka ngai ithu no gutigara twatiganire mwathani na wacoka watugomia tu ngai it is an opportunity Lord watuhe ingi ngai na nigetha tuke tuga gutire ngai ungi uhana tawe nitwagucokeria ngatho Jehova ni tondu wa kuria rutite as a person as a people and even as a church oh God ona taforoli mwathani ni tukuonete ngai atirithio mwathani twegatagate ka mweri wa kenda bona ate ngai foroli unogeria maundu maritu kigongona kugakona meritu muno ngai kugakona miyora na kimwathani ona maundu maingi maninete andu aitu Jehova ngai witu na ithuĩ tũrĩho kĩgongona na githĩ ti tha ciaku na ũtugi waku tu mwathani did you even deserve it oh God nĩ tha ciaku mũthamaki mũnene nĩ twari gũtĩa gatũrũme ka ũthingu Jehova thengiũ ngai nĩ tondũ na wa kanitha waku ngai we waugire nĩ ũgaka mũthamaki mũnene na nginya ihingo ciakwa ngoma itikawenyenyia mwathani we want to thank Father for the revival iria ngai witu rathio geitaga mwathani bururi-ini witu ngai thengiũ nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa ũrakia Jehova ngoro-inĩ citũ mũthamaki mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ na kanitha-inĩ wa Kristo Jehova nĩ tondũ ngai witũ nĩ ũrenda tũgũtungate o ta ũrĩa watwĩrire mũthenya wa Sunday Jehova that we purpose to serve you only oh God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twarehe ndungata ciaku mbere-inĩ ciaku Jehova mwathani nĩ tũrenda kumbũra atĩ nĩ tũkwĩhĩtie mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie gwĩciria gwitũ nĩ kwĩhia ngai kuona gwitũ na kũigua gwitũ nĩ mehia mwathani ciugo cia tũnua twitũ nĩ mehia mbere yaku mathugunda ma ngoro citũ no mehia ngai mawĩko maitũ na mĩthiĩre itũ na mawĩgwi maitũ no mehia Jehova ithuĩ tũrĩ ehia mwathani na nĩkĩo tũka gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũthambia ngai ũraturie tũke tũcire mwathani na mehia maitũ na kwame mature tagakarako Jehova ũraturie nĩ ũgũtuohera mwathani twakĩmakua mothe twamarehe mũtharaba-inĩ tũtirĩ na ihaki ithuĩ mwathani gũtirĩ wĩra mwega tũngĩrũgamia mbere yaku twarũgamia tu o thakame ya Jesu Kristo twarũgamia tu o wĩra wa mũtharaba ngai rekio tũtetere rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani rekio twarĩrĩrie mbere-inĩ ciaku that ngai witũ no tũhote gũka mbere yaku mwathani na tũgwĩte Abba Father thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tutakase Bwana dhambi na hatia zetu thambia nyũmba citũ mwathani ohera athuri ohera atumia othe ngai ohera na ciana citũ na kanitha waku mwathani ona bũrũri-inĩ witũ Jehova kũrĩ maũndũ maingĩ marekĩka kai mataragũkenia how we plead for mercy and forgiveness oh God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twanegera na mĩciĩ itũ mbere-inĩ yaku ngai twaririkana athuri aitũ na atumia mwathani ona ciana citũ ngai mwathani ũtangĩingĩra mĩciĩ-inĩ ithuĩ tũtingĩhota mwathani ũtangĩaka nyũmba akimarutaga wĩra wa tũhũ mwathani ũtangĩrora itũũra mwathani arĩrori marutaga wĩra wa tũhũ Jehova
twakire mĩciĩ ĩno mwathani tondũ rĩngĩ nĩ ĩratũritũhĩra, ĩngĩ nĩ ĩratũremera mwathani, ciana ici rĩngĩ nĩ iratũremera Jehova, no wacinyita na wacirera arĩ we Ngai mwathani, no tũgũtoria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaririkana kanitha waku wothe handũ warũma Ngai, kũrĩa ngiri na ngiri cia andũ macemanĩtie nĩgetha makũgoce Jehova, kũrĩa Ngai witũ ngiri na ngiri cia andũ macemanĩtie nĩgetha magũtĩe Ngai. Tũkĩririkana ndungata ciaku mwathani, tũkĩririkana atungatĩri aitũ mwathani, tũkĩririkana elders na atongoria kanitha wa Kristo mwathani, ũromaiguĩra tha kĩgongona. Remember every silent battle mangĩkorwo makĩrũa mwathani, igĩrĩra mĩtũrĩre yao Ngai, igĩrĩra nyũmba ciao mwathani, igĩrĩra mawĩra wa moko mao Jehova. Yes, they are anointed, oh God, but they are weak, as David says, my Father, in their weaknesses and shortcomings mwathani re, igĩrĩra Ngai witũ mĩtũrĩre yao Jehova. Ona ithuĩ Ngai witũ ta cirika Jehova, tũteithie Ngai kũmathĩkĩra mwathani, tũteithie kwaga kũmajaji Jehova, tũteithie kũmahoera mwathani, tũteithie kũmasapoti Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani. Mũthenya wa mũthĩ twaũneana moko-inĩ maku, kwĩna fundraiser nĩ tondũ wa cukuru ũyũ mwathani, nĩ kanya gũtungata mũthamaki. Endithia ngoro citũ mwathani, reke wĩra waku ũtuge gũtuĩka mũrigo mbere itũ mwathani, reke Ngai tũrute na wendo Jehova, because it is an opportunity, oh God. Remember our nation Kenya, my Father, ririkana bũrũri witũ na njĩra nene Ngai, ririkana na president na mũnini wake Jehova, ona thirikari yothe Ngai, hata mlima Kenya wakati kama huu mwathani, reke tutikagayũkanio mũthamaki, reke tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe Jehova, nĩ twĩ rũrĩrĩ rũthure mwathani, na nĩ njũĩ ngoma no ende mwathani twahũkane nĩgetha twage ũrũmwe kĩgongona. We plead for peace and harmony, oh God, amongst our leaders, my Father. We surrender the day to you, oh God. Twakunengera service ĩno uchukue usukani Jehova, twakunengera youth na teens na church school mwathani, ũtungata wothe gũtungatwo thĩinĩ wa nyũmba ici mwathani, reke Ngai witũ roho waku aingĩrĩre, na ngumo na ũgoci na rĩna gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Arĩa mwathani moka matitikĩte mĩrigo mĩritũ mwathani, angĩ nĩ ndwari cia mĩthemba yothe Ngai, angĩ mwathani nĩ mathĩna matangĩgweteka Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtoĩ, watĩrĩ tũkũnengere mĩrigo itũ Jehova, na tuoicoki rĩaku, nĩ tondũ nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku mwathani, nĩrĩo tuoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Icoki rĩaku nĩ ngatho, icoki rĩaku nĩ ũgoci mwathani, nawe twaũre mĩrigo itũ yothe Jehova, tũhe kĩhurũko mũthamaki mũnene. Twahoera mũhumihani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, tunamwombea mafuta mabichi Jehova, reanoint him, oh God, over this service Jehova. Wacha Bwana akatangaza na kunena Jehova kulingana na wendi waku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twakũhoya mwathani, na ningĩ Jehova twagũcokeria ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthia ũcio cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen, amen. Mahũrĩre irũhĩ. Asante sana. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩarĩrio nĩ Elder Mukono. Studio twina ka video wa mbere nyambe ndimugeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Jesu anenehe rĩngĩ. Njĩtagwo Joyful Mukono wa Ngaruia, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa Judea, PCA Judea, no ndakiumĩte gũkũ ngĩtũmwo kũu. Koguo gũkũ ndirĩ mũgeni, ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ. Then again,
I also have work at Umoja Wedani Housing na nitugugiukite. We said we are also going to support this fundraising tondu na ithuĩ twĩ part ya kanitha ũyũ. PCA Judeo nayo no ikũndũmĩte nĩgetha to support again, na of course nĩ tũgũkĩte na mũtumia wakwa gũkũ ona ithuĩ tũgĩũkorwo gũ support. Nĩngwenda tuone ka video kau okorwo nĩ possible. Tũroiga atĩrĩrĩ, reke twambe tũthikĩrĩrie nĩgetha ndĩmwĩre. God tells us to go by faith. And let me tell you, my brothers and sisters, the minute you gave your name that you are coming here, that was the first step of faith. Kanisa la South PCA. Na huko ndiko nilijilia mambo ya Umoja Wedani Housing. Hi, this is Ruth, Umoja Ndani Housing. We are here on Kajiado land, one of our projects. Watu wengine wanauliza kwa nini hapa? Hapa is not a controlled. Hii ni commercial place. Mbona pale ndio headquarters. So buildings are coming up. High rise. It's a nice place. Right now, to come just after the rainy season. But normally when you come here, there's usually big digs and antelopes and, you know, it's a nice place. Kwa 0.4% of that, tutataka uniwekea 640. For quotas, ni 700,000. Payment to book with 40%, the balance will pay within 12 months. Ile pande ile na pande hii. We are partnering with Umoja Wedani Sacco. It is now called Umoja Winners Sacco. And you don't require any other collateral. Hiyo title uko nayo kwa sababu nilimesema hii parcel iko na title. Every plot has its own distinct title. Ukipeleka huko ndio itakuwa collateral, watakupea pesa, watulipe sisi, wabaki na title, wakuambie utalipa kwa muda gani. Yes, ni rugendo ruria rwirigite guthio Kajiado na njuge mwatwirire ni mukwenda na society iria ikumwethera migunda na mukorwo mwina confidence tondu iratongorio ni ukristiano na kanitha. So therefore we started, and for those who are not members, we are welcoming you to be members even today. Na alafu cia icio cia Kajiado, they are in the proximity of the town ya Kajiado, and you already know that there is a lot of now traffic coming from Arusha to Nairobi, Arusha being now the headquarters of East African Community. So please, there are very few plots remaining. Unaweza kujiandikisha. Tuko pale nje, sitaki kuchukua muda mrefu sababu mambo yote ambayo ungetaka kujua tuko pale nje, tunawagojea hapo. Tukimaliza ibada, tafadhali enda hapo ujiandikishe, enda hapo useme vile ungetaka, na Mungu awabariki na watendee mema. Asante maundu macio mothe ni maitu na aria matakiri na kaploti no mone Eldangaruya hauita ndona Waigwa ndona Joshua acio othe ndimo mwathani agocwo ihinda riri nguhe kwaya.